Hallelujah, amen. Thank you Ngai taro kurathima mundu wa Ngai haria hothe uri na haria hothe urarahuka nigetha tunyitanire nawe kiugo kia Ngai muthenya wa umuthi guku tikungi ni kwa Njata TV utheri wa ruriri kanitha no uria ni wa Njata rucini tondu Ngai ni etikirire tunyitanire na tugwatanagire kiugo kia Ngai na ni wega ni tondu wa haria hothe urarahukia na haria hothe urathikiriria na haria hothe urerorera tabarira ino ya kanitha wa rucini guku kwa Njata TV. Ngai twakurathime na gwike wega na nini ajarahura ndina thayo wega wake ni ujiganite ni aginyiririe utugi wake ngera Ngai ni wega tondu ngwiraga wega ati kuhe Ngai ria ritagwo umuthi ti tondu wa kiria turarite kana kiria turanyuite no ni tondu wa guko ni tugairwo ni Jehova Ngai na Daudi nguririkanagia wega ati oigire kiumbe giothe kimihumu nikigoce Jehova na kuona ati ni twagairwo muthenya wa umuthi ni nawe undu uria mwega ni tugoce na twire Ngai witu ni wega tondu ni etikirite tuone utugi na uhotani na kiheo kia moyo hakiri uguo ri kireke tugicokerie Ngai witu ngatho. Baba thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo rucini rwa umuthi ni twagutiana ni twakunenehia ni twakwira ni wega Jehova Ngai ni twawe magana ni wagirire ti uria turekite wega muno nigetha tukinyanirie muthenya wa umuthi kuri marekite wega gutukira na riu matiri guku Jehova Ngai indi Mwathani ni tha ciaku Ngai wa kiongona witikirite ige hamwe na ithuĩ ugaturithia no gatugitira no gatumenyerera ugatugaira igai ria ritagwo muthenya wa umuthi na koguo Jehova Ngai ni twagiire guka mbere yaku tukwire ni wega tukwire ni wagirire Jehova Ngai ithai twamukira ngumo na ugoci na giteo ni tone ciaku Ngai ni wega ni tone waturithia no watugitira no watumenyera gatagati ka maundu maingi mararaga magithenia andu utuku ithuĩ Jehova ni ugitirite bururi witu ni ugitirite mafara maitu ni ugitirite micii itu ni ugitirite ciana citu ni ugitirite thirikari itu ni twagucokeria ngatho na ni twakwira ni wega Jehova amukira ngumo na ugoci na giteo ni tone ciaku Mwathani na ni tondu wa kiugo giaku muthamaki mwega ri kireke gukiriria kugia na thayu reke gukiriria kugia na wega waku reke tutuike akurithio na kugitirwo na kumenyererwo niwe reke tutuike Jehova kuhandwo niwe Mwathani na eko guo ngumo no gocina gitoiro gucokerera roririka na bururi tu matuko-ini maya Jehova Ngai nigetha tuhingire no turugamirie uru wothe Mwathani na nigetha wega waku ikaranie hamwe na bururi uyu na nigetha thakame yaku Jesu muthamaki mwega na mutugi Ngai etuike njiganu ya itikire mutharabaini gutiri nenge guitika Mwathani ate ya bara na njukaniriro Mwathani gutire nenge guiteka yaku ni iganire Jesu nikio thiini wa thakame yo ni twaria thayu thiini wa ndurire ciothe thiini wa mihaka ya bururi uyu thiini wa maundu wa kaunti ciothe Mwathani ni twaria thayu na ni twaria wega waku thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu wega koguo Jehova Ngai tugithie na mbere na kiugo giaku muthenya wa umuthi ni twahoya roho waku Mwathani nigetha agi hamwe na ithuĩ ni twahoya igongona riaku Ngai nigetha rikiriria gututhamakira thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu ukaroha muthamaki nigetha otwiguuririe otoria ngena ni kwagirirekeire muthenya wa umuthi uka Jehova nigetha wikire ciugo kanua-ini gakwa otoria ngena ni kwagirirekeire muthenya wa umuthi ciugo cingikira hinya ciugo cingituria ciugo cingicokereria andu hariwe thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu na tono ciumire muthitho-ini wa roho mutheru Ngai ndahoya roho mutheru agi hamwe nani riu ninge hamwe na mwiroreri Jehova Ngai haria hothe arathikiriria Jehova Ngai tuohithanie na igongona ria roho mutheru tuohithanie na thakame yaku Jesu naguo wega waku na hinya waku itwayane hamwe na ithuĩ na ni thiini wa ritwa ria Mwathani tu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen amen amen. Thank you mundu wa Ngai Ngai toro kurathima na ro gwika wega owe twagirwo ni gucokeria ngatho na kwira ni wega ni tondu wa gutugaira igai riu ritagwo umuthi ngwira ni igai ria bata mundu angiimwo igai riu hau no ritwa cenjagirio na ukanjia kugia na micamanio tondu ni imwo igai riu ritagwo umuthi uguo ni ta kuga ati hindi ria tuhetwo igai riu ritagwo umuthi ni kuga ati nyenda kuga ati gukorwo twi muoyo na tukamenya ati gukorwo twi muoyo ni kiheo kia Ngai na ni Ngai utugaire Ngai toro murathima na ro mwika wega ni tondu inyuĩ nginya muhotete mukagira tene tuthinyitanire thiini wa kanitha wa Njata rucini acirika magegania ndiretikia ni mwarahukire ndie ngwanjia miena iriku no iturine ciothe cia bururi uyu ndiretikia ni mwarahukite na Ngai tu ni amwikite wega na riu nangi ni manjitie kunjanikira message ati twi mitambo-ini tweteia kiugo kia umuthi Ngai tu aromurathima na tuthie na mbere na kunyitanira andu angi ngucokeria ngatho ninyi muraikara mukihoyagira tabarire eno ni tondu ni twikite uteithio negatuika hinya
wa andu aingi igatuika hinya wa mĩciĩ mĩingĩ igatuika hinya wa ngoro nyingĩ Ngai tu aromũrathima na Ngai witu aromwĩka wega nĩ kũrĩ na andũ angĩ nao ngũcokeria ngatho ĩngĩ itaingĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ andũ mekũrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Amerika maraikara metereire ta kiugo kĩa kanitha wa njata rũcinĩ na tũkĩrĩkia kũhunjia ũguo magekĩra ũhoro ũcio thĩinĩ wa WhatsApp makawĩkĩra thĩinĩ wa Facebook ũgatinda ũkahunjanĩrio kũrĩa Amerika na ũgatinda ũkĩhunjia mũthenya mũgima thengiũ Ngai tũmũrathime nĩ inyuĩ mũraruta wĩra ũcio na nĩ wega nĩ tondũ wa tekinoronjĩ tũngĩmĩhũthĩra wega ndĩraigire tũngĩmĩhũthĩra na Ngai nĩ njega mwathani arogocwo ũguo mũroya tabarĩra ĩno mũkamĩkĩra thĩinĩ wa WhatsApp ĩgatambia ĩgakinyĩrĩra andũ aingĩ na thĩinĩ wa WhatsApp nĩ ndĩrona atĩ nĩ garũrĩte ngoro nyingĩ na ĩgatũma ngoro nyingĩ ciende Ngai no waigua kiugo gĩkĩrĩte ndakũmenya gĩa gũteithia atĩa gĩa kũhonokia atĩa gĩa gũcokia harĩ Ngai atĩa nĩgetha kĩrutage wĩra thĩinĩ waku na to mũthĩ kĩruta wĩra nginya thĩinĩ wa matukũ marĩa megũka na marĩa magoka rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo thengiũ Ngai toro mũrathima na romwĩka wega mũthenya wa ũmũthĩ tũkũingĩra thĩinĩ wa kiugo thĩinĩ wa athamaki wa mbere 14 First Kings chapter 14 athamaki no wa mbere 14 na Ngai witu aromũrathima na hatirĩ nganja tũtigũte mahinda nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩgetha tũigue ũrĩa mwathani arenda mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ na rĩrĩ matukũ macio rĩ Abija mũrũ wa Jeroboamu akĩrwara rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo matukũ-inĩ macio rĩ Abija ari mũrũ wa Jeroboamu akĩrwara ũguo twamba kũmenya Abija ari mũriũ wa Jeroboamu na agĩkinyĩrĩrwo nĩ kũrwara rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo nake Jeroboamu rĩ akĩra mũka atĩrĩrĩ ũkĩra ndagũthaitha wĩgarũre ndũkamenyeke atĩ nĩwe mũka wa Jeroboamu ũthiĩ Shilo tondũ atĩrĩrĩ kũu nĩkuo Ahija mũnabii arĩ rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo Jeroboamu arĩ mũthamaki matukũ-inĩ macio na niwe wathamakaga thĩinĩ wa bũrũri na matukũ marĩa athamakaga nĩ mũriũ wake nĩ arwarire na hĩndĩ ĩrĩa mũriũ wake arwarire na ndwari ĩno ĩkĩoneka ti ndwari hũthũ na hihi nĩmakĩgeretie mathibitarĩ mothe magakĩrema akĩra mũtumia wake atĩrĩrĩ akĩra mũtumia wake nake Abija akĩra mũka atĩrĩrĩ ũkĩra ndagũthaitha wĩgarũre ndũkamenyeke atĩ nĩwe mũka wa Jeroboamu mwathani arogocwo akĩra mũtumia wake ũndũ ũrĩa ũgwĩka rĩ nĩ wĩgarũre nĩgetha ndũkae kũmenyeka we nĩwe mũka wa Jeroboamu ũthiĩ Shilo ndũrakĩririkana nĩkuo kwarĩ kĩgongona ithe ndũrakĩririkana mũndũ wa Ngai tondũ Shilo nĩkuo kwarĩ kĩgongona na nĩkuo mũndũ ũyũ wa Ngai aikaraga kiugo gĩathiĩ na mbere kiugo atĩrĩrĩ tondũ atĩrĩrĩ kũu nĩkuo Ahija mũnabii arĩ amen kũu Shilo nĩkuo Ahija mũnabii arĩ na nĩ atĩrĩrĩ amenyekete nĩ mũnabii na njĩra ĩrĩkũ nĩkĩ gĩatũma nginya mũthamaki ende mũtumia wake athiĩ kũndũ kũrĩa rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kiugo gĩathiĩ kiugo atĩrĩrĩ arĩwe ũrĩa waririe ũhoro wakwa akiuga nĩ ngatuĩka mũthamaki thamakĩre andũ aya rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo ũguo tuona atĩrĩrĩ Ahija rĩ arĩ mũnabii ona mbere ya Jeroboamu atuĩkĩte mũthamaki thĩinĩ wa bũrũri rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo no hĩndĩ ĩrĩa Jeroboamu atuĩkire mũthamaki na akĩgacĩra thĩinĩ wa ũthamaki na agĩikarĩra gĩtĩ kĩa ũthamaki wega kũroni nĩetagwo akinyire handũ akĩriganĩrwo nĩ Ahija mũnabii ũrĩa wamũrathĩire nĩ agatuĩka mũthamaki wa gũthamakagĩra andũ aya ũguo akĩra mũtumia wake niĩ rĩu ndigũthiĩ tondũ none mũthamaki nĩ aiguaga gwĩtigĩra Ahija na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ no akĩra mũtumia wake ũkĩra wĩgarũre nĩgetha ũthiĩ kwĩ Ahija o mũnabii angĩkorwo nĩ atũrathĩire nĩ ngatuĩka mũthamaki na angĩtuĩka mũthamaki rĩ ona rĩu thiĩ ũmũrie kana mũrũguo rĩ nĩ ekũhona kana ndwari ĩno egũikara atĩa rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kiugo gĩathiĩ na mbere kuoiga atĩrĩrĩ thamakagĩre andũ aya na rĩrĩ na akĩmwĩra na ũthiĩ ũkuĩte mĩgate 10 hau andĩka wega ũthiĩ ũkuĩte mĩgate 10 na tũmĩgate tũngĩ tũhũthũ
Ogwo ni hari migate 10 icio nicio ndiria mutumia wa Ahija arakuwa akuwe migate 10 acoke akuwe tumigate tungi tuhuthu ona kihembe kia uki ritwa ria Ngai rirogocwo akuwe migate 10 akuwe tumigate tungi tuhuthu acoke akuwe kihembe kingi kia uki no wega ritwa ria Ngai rirogocwo ukinye hari we nake ni gukwira atiriri uhoro wa kana gaka ugutuika nake ni gukwira uria uhoro wa kana gaka ugutuika ritwa ria Ngai rirogocwo wana waku wa indo icio theri uthi ukinya hari we uthi ukuete migate no Ahija na migate ri hatiri undu ngiraini no guke guka Ahija na tumigate tutu 10 ri hatiri undu ungi Ahija na kihembe giki kia ukiri hatiri undu ungi ni gucoka kuhe uhoro waria mwana uyu eguikara ni ndiragoca Ngai tondu Jeroboamu uguo niguo meciria make mari noguo niguo woni wake wahanaga noguo niguo oge wake uria ari naguo ihinda riu waikarite na kugo tondu nionete ndwari ni mimere ni kinyete handu ikamure mari ndonete kigiria gia mundu wa Ngai anyita kihembe kia uki ndonete kigiria kia mundu wa Ngai anyita migate 10 ndonete kigiria kia mundu wa Ngai anyita kihembe kia uki age kuheana raini ya mwana wake ritwa ria Ngai rirogocwo kio giathi na mbere koiga atiriri nake muka wa Jeroboamu agigika ota uguo agiukira agithie Shilo amen onake ni mutumia wa Jeroboamu riu ni okira mutumia ni athikira muthuri wake wega mutumia ni amigate 10 mutumia ni atumigate tungi tuhoro mutumia ni akihembe kia uki na riu ni we ocio ni wamwona ikurukite tondu riu arorete Shilo kwi Ahija mundu wa Ngai amen kio giathi na mbere koiga atiriri agikinya Shilo agikinya kwa Ahija mucii ritwa ria Ngai rirogocwo agithia agikinya kwa Ahija mucii Ngai arotuteithia ni tondu wa matuko maya turi ni tondu wa ihinda riri turi andu a Ngai tondu ni ihinda rina ugwati agikorwo ihinda riu andu ni megaruraga ri agikorwo ihinda riu andu ni metuaga uria metuaga ri imatuko-ini maya ri andu magarurukite ta atia andu maikarite ta atia ritwa ria Ngai rirogocwo gioethe na mbere koiga atiriri riu tukinyite ati ni tuona mutumia wa Jeroboam ni akinya kwa Ahija o toria mekurikanire na Ahija mucii na riu ni gukinya ni akinyite kwa Ahija reke riu ni eke tuigue uria guguthie tondu ni akinya riu kwa Ahija mucii ririkana ni agarurite agekira uria ekirite na agetua uria etuite nigetha ndakae kumenyeka okone na security ndanathie na security athie mundu roneka tita mundu ni mundu renda uteithio ni mundu itondu ni mani arenda uteithio uguo hakwigarura ni agarurite o toria ateithitio kana o toria amenyete kana o toria ahotete negaruraga nigetha mundu wa Ngai ndakae kumumenya ritwa ria Ngai rirogocwo kio giathi na mbere koiga atiriri nake Ahija agikorwo ndonaga tondu ni orite maitho ui Ngai arotuteithia ritwa ria Ngai rirogocwo nake Ahija agikorwo ndonaga tondu maitho make ni morite uguo munabii uyu wa Ngai Ahija ni akinyite handu agagikura kana hii maitho make magagithie morite no mandiko maroiga atiriri nake Ahija don ni niguo kiugo kia Ngai kiroiga nake Ahija agikorwo ndonaga tondu ni orite maitho tiate monaga hanini mandiko moiga ati ni orite maitho uguo maitho make mationaga no ngio nondu wakinyira handu ukiandikwo mandiko-ini Biblia-ini ati maitho make mationaga no ririkane ario mundu wa Ngai tareke nguririkane undu ungi ario munabii na maitho matirona Ngai arotuteithia kari kamuigua ta karia karirio horo wako ni Paulo akiuga te kamuigua ahoya Ngai amuthengerie no riria athie kuhoya Ngai nake amwiraga wega wakwa ni unjiga wega wa Ngai ni ukuiganite Paulo uguo Ahija gikorwo ni ari na undu wa thina wa maitho na ti thina munini maitho make mationaga nake mundu uria no akimenya ni egarurire no akimenya ni etuire undu ungi na riu ni guikuruka ikurukite kwi mundu wa Ngai kuri
uria Shilo munabii wa Ngai ugwitwo Ahija nake Ahija ri maitho make ni morite oguo ona tangiatindite hihi omundu-ini ona tangiatindite akigarura ri ni kwari na kihoto kiiganu tondu Ahija ndaramuona akorwo ni agarurite oro kuigana. Amen. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Ashirika ngong'u hamwe ritwa ria Ngai rirogocwo. Ashirika na Ikuru ni mwarahukire Ngai toro murathima. Ana nyukiro muraigua turi hamwe andu a Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo. Ahija ni orite maitho na maitho make mationaga. Kio gĩa thina mbere koiga atiriri ni orite maitho na Ahija nake Ahija agikorwo ndonaga tondu ni orite maitho ni gukura. Nake Jehova akira Ahija o amen amen ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni kuri maitho mange mundu wa Ngai kigo giki ni kiranjikira hinya amukira hinya maita meri tondu ni kuri maitho mange mundu wa Ngai ni tengia maya tukoragwo twinamo thengia maya tuonekaga namo ni kuri maitho mange. Hallelujah. Ahija ni orite maitho no ni atiriri nake Jehova akira Ahija o hallelujah. Andu a Ngai atungatiri a Ngai ni tuikara thiini wa Ngai nama tondu ona twehithirwo ni ashirika aria turatungatira ni kuri na njira nyingi Ngai witu ageraga nigetha kwaririe na kwimenyithie tondu andu matuko maya ni megarurite na njira nyingi no ni atiriri mundu wa Ngai uri ugikara thiini wa Ngai kana ni kwigaruruka na gutiegarurwo ri ndiwe ndari hindi ariaga kumenya na gukurana roho wothe wa kwigarura. Ngai arotuteithia. Nake Jehova ikira Ahija atiriri muka wa Jeroboamu ri ni eguka. Amen. Thagio ni tondu wa mundu wa Ngai tondu na kugikinya maitho ma mwiri ni monekete ta morite ni ati maitho maria Jehova Ngai onaga namo thiini wa Ahija matiakoretwo morite. Maitho maria Jehova Ngai arageria Ahija namo matiakoretwo morite. Ngai aromurathima. Ngai aromwika wega. Ashirika Kiambu Ngai aromurathima. Ana nyuki Ngai aromurathima. Ndumiriri ciokire guka. Ngai arogocwo. No ni atiriri andu mundu wa Ngai ni kuri na maitho ma Ngai ni kuri na maitho ma Ngai ono ngigerura no tuike atia ni kuri na maitho ma Ngai. Kio gĩa gathie na mbere kiuga atiriri nake Jehova agikira Ahija atiriri muka wa Jeroboamu ri ni eguka gutwiria uhoro hariwe wa uria muruwe eguikara. Amen. Thank you. Ngai aroimbũrĩra ndungata ya Ngai akamwĩra muka wa Jeroboamu njĩrokĩte na gĩtũmi gĩa gũka rĩ ona bito ũrogĩa thĩinĩ wa bũrũri witũ ona bito ũrogĩa thĩinĩ wakwa ona bito ũrogĩa thĩinĩ waku mũndũ wa Ngai. Roho wa Ngai arogũtungatĩra na njĩra ta ĩno mũndũ wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo gũkũ thĩ no wĩhithĩrwo no roho ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ waku tondũ nĩ roho mũtheru. Wagĩa na roho mũtheru thĩinĩ waku mũndũ wa Ngai wagĩa na roho ũrĩa umĩte harĩ Ngai mũndũ wa Ngai ndũrĩ hĩndĩ ũkehithĩrwo ona itũra rĩanyu ndũrĩ hĩndĩ ũkehithĩrwo ona thũ ciaku itirĩ hĩndĩ ya kwĩhithĩra tondũ thĩinĩ waku kwĩna roho wa Ngai. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ngai akĩarĩria Ahija akimwira muka wa Jeroboamu ni gukokite no kite gutwiria horo wa murwe ugu arerwo gitumi kiao arerwo ni gukokite na Ngai akamumburira gitumi kiao oke ndui no ero mundu ni muku no ndonero gitumi kiao oke no ni ndiragoca Ngai na ngane na hiya Ngai uyu wa magegania Jehova Ngai uri oturaga muoyo uri uikarire gitine giake kia unene arorekereria roho mutheru thiini wa andu aria mari a Ngai nigetha meguuragirio ni Ngai ta uguo. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Thank you ni tondu wa amen yo yaku. Ngai akurathime. Kio yathie na mbere koiga atiriri aroka gutiria horo wa muru uria guikara ni undu ni muruaru. Amen. Imagine mundu wa Ngai arerwa atiriri ni tondu aroka nginya muru ni muruaru. Amen. Okite njira ni gukokite arenda amenye horo wa muriu tondu muriu ni arikitie kurwara na kio yathie na mbere koiga atiriri nawe mwire thengio kio kia Ngai ni kia magegania ni mwetu thoma kio kia Ngai tukaigua tari hindi kurekeka maundu maya. Kio yathie na mbere koiga atiriri nawe mwire una na una. Amen. Na yo mwire atiriri una na una ndagoca Ngai tondu riri ona mutumia wa Jeroboamu atarera kinya ri Ahija munabii wa Ngai ni aritwo no ukite
nieretwo gitumi kia guka na ni ahetwo anja uguo gutiri undu no mongia twikire thina kwi Ahija tondu ni aramenya nginya uri ari mucokeria ona gikorwo mandiko marauga una na unari uguo anja yothe ri yakwira mutumia wa Jeroboamu ri Ahija ari nayo. Hallelujah. Rito la Ngai rirogocwo kio ya thina beko gatiriri ni undu ni kore kinya atiriri ate hende iria arioka atonya gwaku arikorwo egarurite agetua ta mundu wanja ungi. Amen. Hallelujah. Igwe ikigo kia Ngai arero atiriri wona arikia guko mwiri ona na una ni tondu hindi ria arikorwo agikinya gwaku ri arikorwo egarurite agatuika ta mundu wanja ungi. Ngai arotuteithia ni andu igana megarurite muthenya wa umuthi. Ngai arotuteithia tareke twambe nyambe ndie kuhutia nyambe ndiki haria ndi mwathani arandeithia na gwituika oro uguo ate riria Ahija aiguire mukinyo wa maguru makeri wa maguru makeri ari muromo-ini ri agitonya nyumba akiuga atiriri tonya rito ria Ngai rirogocwo. Ahija aikarete ogo wake Ahija darona no akeigua mukinyo mundu wa Ngai akeigua mukinyo mathaa maria kwiritwo ni makinya na mukinyo uria kwiritwo ni guocio tondu aragerio na kou thiini roho-ini wa Ngai akeigua ri macio ni makinya na hindi ria igwire macio ni makinya akira mutumia tonya. Hallelujah. Kio yethe na mbere iko gatiriri tonya mutumia uyu wa Jeroboamu oi Ngai arotuteithia thengio ni tondu wa Ngai tonya mutumia wa Jeroboamu ugwiciria mutumia igwire atia ugwiciria mutumia makiri atia tondu gutiri mundu no mo akinyetie ndumiriri ate mutumia wa Jeroboamu ejira okite no Ngai uri uturaga iguru matuini uri utumaga andu ake matikehithirwo uri utumaga andu ake matikanehithirwo ndu ni arikitie kwariria Ahija munabii wa Ngai akamwira no ukite na akamwira gitumi kia oke na akamwira aroke garurite na akamwira nginya uria kumwira na riria kinyiria akimwira tonya mutumia wa Jeroboamu ukwigarura niki ugetua ta mundu wa njaungi ni undu ri ni kore kio ndeketio na riu ni mutumia aramwira ni mutumia anja kumwira Jeroboamu ndanamuhitha akorwo ni Ngai uratungata thiini waku aragia uria kuri utekuhitha. Jeroboamu akimwira tonya ukwigarura niki ugetua ta mundu wa njaungi. Ngai arotuteithia nake mutumia gucokia atia ni undu ni kore kio ndeketio hariwe hetwo uhoro wa kiha. Ni munabii wa mwira ni undu ni kure kio ndeketio hariwe ni munabii wa mwira niki ukwigarura niki na ni kure kio ndeketio hariwe tondu ni we ugitumwo ni muthamaki ri ni ndekindumirwo ni Ngai. Hallelujah. Kio gathi na mbere ko gatiriri thiukere Jeroboamu atiriri Jehova Ngai wa Isiraeli oigite atiriri ritwa ria Ngai rirogocwo nwanyita mundu wa Ngai. Kio gathi na mbere ko gatiriri thiukere Jeroboamu atiriri Jehova Ngai wa Isiraeli oigite uri ona haria ndagutugiririe ngiguthura thiini wa andu aria angiri na ngigutua munene wa gwathaga andu akwa Isiraeli ri. Amen. Riu ni Jehova munabii wa Ngai uria kwiritwo riu niguo turona uria kwiritwo mwiri undu muna riu niguo aramwira thiukire Jeroboamu atiriri ona haria ndagutugiririe ri ngiguthura gatagati ka andu aria angiri ngigutua muthamaki wa gwathaga andu a Isiraeli ri ona ngigutunya bare ya Daudi ona ngitunya bare ya Daudi uthamaki ngikuhe weri nduri watuika ota uria ndungata yakwa Daudi yatarie oyo yamenyagirira mathani makwa ona numirira na ngoro yayo yothe na igeka o maundu maria monagwo magiriire nenie no riri ni wekire uru gukira aria othe mari mbere yaku ni undu ni uthiete ugethondekera ngai ingi cia mihianano na ugacina gutwekio ukandakaria ninge ni udete ukanjikia na thutha waku. Ngai arotuteithia.
icio nicio ciugo iria Ahija munabii erire mutumia wa Jeroboam mahinda maria athiete egarurite. Uguo niguo munabii eritwo mwire undu muna na muna ritwa ria Ngai rirogocwo. Theke itwambe tuingire thiini wa utariria wa roho wa Ngai. Ni andu igana megarurite matuko-ini maya turi. Ngai arotuteithia. Kwigarura kwina maundu maingi. Andu ni megarurite maundu-ini maingi. Wari muhonoki. Watungatagira Ngai utari na itheru. Wararaga ukihoya. Ni wegarurire. Ukiingira maundu-ini. No ritho ria Jehova Ngai no riikarite rikurorete. Ngai arotuteithia. Muthenya wa umuthi roho wa kwigarura uthame thiini waku. Ritwa ria Ngai rirogocwo. No wahikiria mutumia ucio wahikirie. Kiambiriria wari mwega muno. Wamwendete piu. Wamumenyagirira piu. Ni wegarurire. Ukiuga ati to no amwikia box hatiri udungi. Ugituika munyui ndohi. Ugituika wa mpango wa kado. Kuruaga gutuika uguo thiini witu. Jehova Ngai aroguteithia. Roho wa kwigarura urothama thiini witu. Ngai arotuteithia. Ngai aroguteithia mundu wa Ngai. Roho wa kwigarura uraingira nginya gwi ciana citu. Ukiingiria mwana mwana urona ni mwana mwega muno. Ni mwana mukindire kunginya ugakena tondu ni wana mwana waku athie guthoma. Akirikia kuma form 4 agakorwo ni mwana wagarurukire. Woi Ngai, Jehova Ngai urotuteithia. Kiria weregereire kuma hari mwana ukona tikio kironeka. Tondu mwana uyu ni egarurire uria ahanaga. Ririkana undu umwe, ti Ngai wagarurite mutumia wa Jeroboamu. No niwe mwene marikanire. Na muthuri wake ona agikorwo ari muthamaki akamwira wigarure. Mundu wa Ngai, mundu niwe wegaruraga na ngoro yake. Akarikanira na ngoro yake. Tondu gutiri undu utoragwo thiini waguo na hinya. Ni ngoro yaku ituaga itua. Naguo ngoro yaku ni ngoro yarikia gutua itua mundu wa Ngai nayo goko kahingia. Ngai arotuteithia. Meshie meingi andu ni megarurite. Mno wahikire na riria wathire ugithoma muthuri waku no githoma mucio cio Yohana. Uikarite ta mundu wagarurukire. Ngai aroguteithia. Andu ni magarurukite na igaruruka ria njira nyingi. Thengio ni tondu wa Ngai. Wega ni kumenyerera kiugo kia Ngai. Wega ni kumenyerera uria Ngai arenda iguru riaku. Kariu ni mahinda ma campaign. Na ti campaign ndiraingira nie ndi mutungatiri. No ni maranyiha muno, ni mukunyiha muno andu aitu. Na ni tukumunengera kura tondu no nginya tugie na nene arakurugamirira bururi witu. No nginya tugie na andu akurugamirira maundu maria mothe. No ndamuthaitha andu wa Ngai. Warikia guikarira giti kiu ndukahe kwigarura. Ikarota uria Ngai akumbite. No ceyagire aria matari na hinya. No ceyagire aria matari na hoti. Na gutiri hindi Jehova Ngai ateguikarania nawe. Na gutiri hindi Ngai ateguikarania nawe. Haria hothe ugukorwo uri. Ngai arotuteithia. No oririe wira mundu wa Ngai. Na wanyihaga muno matuko maria woragia wira. Wahoyaga muno mahinda maria wohoyaga wira. No oririe kwarikia kwagirira na kugacira. Ugakinya handu ukegarura. Ni tondu maundu ni manjia kwagirira. Kuri andu maikaraga manyihite na Ngai arodeithia na tuteithie. Ni tondu wa thina. No marikia kurathimwo na kuonekanirwo. Magatuika kwigarura. Na makegarura na rigarura inene muno. No we mundu wa Ngai uraigua kiugo giki muthenya wa umuthi. Uhoro uria wari wa kiambiriria, kuhoya kuria wahoyaga gwa kiambiriria. We wathiaga kanitha tene wathiaga kanitha tene muno. Riu ni wegarurire. Nie ndire mundu njui, no kwaria ndiraria. No ukinyaga kanitha-ini thai rira kanitha urathie guthira. Kai kugaruruka guku ri, kai koimire naku. Wahoyaga muno, wabataga nginya irima-ini ukahoya. Ukionire undu werekagiriria hari Ngai thiko ithatu. Woi, muthi ni wegarurire. Wiriga kwihingari. Wiriga kuonana Ngai waku handuri. No ni atiriri, hindi ria thina woneka. Hindi ria kuoneka kaundu. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Hindi ria kuoneka thina, mundu akaririkana na ati ni kuri hindi ndahoyaga Ngai. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Jeroboamu kigitumi kiegarure ni tondu arekania na mundu wa Ngai
na arikia haria anyiteire uhoro wa Ngai na arikia gutuika muthamaki ndaririkanire kwe munabii mari nake wathire he mundu wa Ngai mukihoya wathire he mundu wa Ngai mukirira Ngai gukigia na uhotani na gukigia na utoria ukigaruruka no gitigania mundu wa Ngai Ngai arotuteithia andu manegarura ritwa ria Ngai rirogocwo no ni atiriri mundu wa Ngai wega ni gucokerera Ngai wega ni kunyiha mbere ya Ngai wega ni kumenya ati uhoro uria wari wa kiambiriria niguo wari Ngai. Hallelujah. Ritwa ria Ngai rirogocwo waigire wira Ngai akirekereke Ngai akiambara akiroria guoko gwake hau wira ugiuka ukineneha maundu magiuka makiagira ndaguthaitha atiriri mundu wa Ngai ona kungiikara ugo wereke ndukanagarũrũke guti andu mataragaruruka nginya aria me thiini wa Ngai andu no marakinya ni tondu mwiri utukoragwo naguo waria na wanyua na wona ni waiganira wiciragia ro maundu maguku thi nukoro mundu wana thiini uria ndiraragia thiini wake uria ndiragia uhoro wa ira hindi turagia uhoro wa Petro gukura Petro athiria kigarurukaga agithia agithengagirio mundu wana iguru nake mundu wana thiini agithia kigiaga na hinya Petro agithia kigarurukaga o mundu-ini agithia kigiaga na hinya no kona twagaruruka twiragwo atiriri mundu uyu ndieciragia no aturie Ngai mundu uyu ndieciragia no ahunjie mundu uyu ndieciragia no anyitirire kanitha mundu ndieciragia no atungatire Ngai tondu no wagarurirwo ni kiugo kia Ngai Ngai ugikara toria Ngai endaga no reke thĩ ndigakugarure uikare toria thĩ yendaga ritwa ria Ngai rirogocwo Ngai arotuteithia andu manakuwa maruni na ndie na ni turahoya maruni mothe mari hiki tondu Jehova Ngai witu uria wariria kiuga mutigutwika akomberwo no mugutwika akombaniri mugikana njigwa na munjathikire nini ni ngoka ngaruranie kirikaniro giki ndimutua akombaniri no mutigatwika akomberwo. Amen. Hallelujah. Thegi ni tondu amen iyo no ni atirire kuri andu manathie magakomba na ndire na uru na thiri tutiagaga na mathiri andu a Ngai tutiagaga no ni atirire warikia gukomberwo kagaruruka tondu no wanyita kiria kwendaga ukagia bara nginya gukinyanio magoti-ini tondu hindira gwakombanagirwo gutiari thina no kwarikia gukombanirwo ngirici magana kwe mundu wagarurukire uria hanaga kwe mundu wegarurire akianjia kuga twaria igana akianjia kuga no wariho na ngiri magana ni wekirire muhuko na wina ngiri magana ciari cia mundu Ngai Jehova Ngai aroguteithia ritwa ria Ngai rirogocwo roho wa kwigarura ni ugwirire andu aingi andu a Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo kiha giakwa ni ati ugwirire nginya andu amwe thiini wa Ngai na andu manatungatira Ngai na andu mahunjagia na manaroho na kurwa gutiko guthini wa andu aria ahonokia andu aria atungatiria tuthuritwo ni Ngai na manaroho Jehova Ngai aroturia igongona ngoro-ini citu aria tutungataga ni tondu wa muoyo tondu kuri marekuo ndi mbere ya Ngai magarurukite makanjia gwika maundu maria matakenagia Jehova na ukoro muthenya wa umuthi roho wa Ngai agukinyirira na ukoro muthenya wa umuthi roho wa Ngai agithamaka thiini waku nie wage kunjigua tondu ndirio mundu no age kunjigua no wonere roho wa Ngai handu na gikorwo ni raigua fiu ni ugarurukite ugatigana na kirira kiria kiari kia Ngai ugatigana na njira iria ciari cia Ngai muthenya wa umuthi Ngai ni akuhete ihinda ringi Ngai ni akwaririe ihinda ringi nikio tuhetwo kanitha wa Njata TV rucini nigetha ndumiriri igukinyiririo na worire ona worira ku ndumiriri no iragucaria na ni konyitete muthenya wa umuthi nigetha gucokia hari Ngai tondu mubango wa Ngai ti akuninira ku wigarurire mubango wa Ngai ni agucokie tondu ni Ngai wa ihinda ringi. Hallelujah. Ngai twakurathime na gwike wega take nyingire thiini wa message hanini ritwa ria Ngai rirogocwo ndumiriri ni nyingi na Ngai amurathime na kiriria gwika ngoro cianyu wega. Pastor Morning umeamka mimi niko kwa mtandao Bwana asifie Ngai akurathime na gwike wega cikuyu kuria Ngong Ngai twaro kurathima
urajira wi mutambo-ini wi kanitha-ini uikarire gite kia haria mbere ne ndirakuona ciko Ngai toro gwika wega Ngai wa muoyo Bishop wa kurathime Lucy from Kabati Keno tuonane Jumatatu hiyo mothe ni Friday thengi ni tondu wa mushirika akundirikania umuthi ni Friday muhunjia wi mwega cigo ciaku ni njega guthikagiriria o muthenya Geithia wa Karis ekanguru na wa Timo egithurai green ya rugongo ndimere merorere njata rucini nitumaga gie na hinya weru nitumaga gie na hinya mweru nitumaga gie na hinya mweru o muthenya ndime hinya mweru o muthenya ni wa Njeri ndi kareti karuhiu Ngai arokurathima wa Njeri na arogwika wega maundu-ini mothe Bishop tacokia ngatho kwi Jehova gukoma na kwarahuka ti kawaida ni mkono wa Bwana na tuko ndani ni Samuel Githunguri Ngai arokurathima Samuel ni mwanake udumagira message wa kanitha wa Njata TV no ndi kumenya hinda ria kinya Bishop nikilala naota vibaya na watu wenye wamekufa Ngai arokurathima na kunire iroto ciaria makuire thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu na Ngai arokugitira na kuhe thayu ritwa ria Ngai rirogocwo ni wagwo ikumathika ndatuma message ndariganirwo ni ritwa rathimwo muno Bishop atwariganirwo ni ritwa njitagwo Bishop Paul Ngai arokurathima na ni wega ni tondu uko wikanitha-ini wa Njata TV rucini Ngai witu arogwika wega ndakugeithia ndungata ya Ngai ni ndakugeithia rucini rwega turi garoini turi garuro-ini turi sijui gikone kirituhire garuro-ini ya Kristo kuma ndamenya kanitha wa Njata TV ni njiguite mugambo wa Ngai akumenyerere tondu we niwe Ngai arahuthira kundeithia na kunjerekeria njira ya muoyo-ini Wanjiku kuma Kilimani Ngai arokurathima Wanjiku na gwike wega na athie na mbere kwerekeria ngoro yaku hari Ngai ritwa ria Ngai rirogocwo Mwathani agocwo Bishop ndina thayu na ndirakena kio giki kia umuthi ngamenya ati Ngai ucio wari kuo o hindi iyo ya Ahija ona umuthi nowe na niareka manene geithiria Reverend Ng'ang'a na mutumia wake Sara Ng'ang'a mekanitha-ini wa Exodus Kamangu mere maikarage Njata TV utheri wa ruriri nokuo kwina kiugo ya guturia muoyo Nikezia Njuguna kuma kana Mama Maureen ndi mucatha na ndi murathime muno ni kiugo kia umuthi thengiu nyina wa Maureen Ngai tu arokurathima Ngai tu arogwika wega nacio ni marahuke methiini wa Mwathani hallelujah Bishop nogwe yandikitwo na kurutwi hamwe kanitha-ini wa Njata TV kiugo kina urutani mwega muno Grandis wa Kaptembwa mushirika magagania aikaraga haha mbere giti-ini kiasha na no ndi kimumenya Ngai akinyaniria ihinda amen Sami Ngai nia thank you Ngai niagarura nia kethome no wega Ngai niagaruragira aria mari ake niagaruragira aria mari ake ndagoca Ngai witu tondu roho wa Ngai ari hamwe nawe reke kiugo giture wa Faith kuma Kawangware aria wa Faith kuma Kawangware aria mari Ngai matikehithirwo tondu roho wa Ngai ari athiini wao na niokaga nigetha ameguririe ritwa ria Ngai rirogocwo Ngai andeithie ndika nariganirwo ni haria Ngai andutite ritwa ria Ngai rirogocwo wakabui kuma kuria Ng'ong'u Ngai tu arokurathima na arogwika wega ni wega uikara o thiini wa Mwathani na uhoro ria wari wa kiambiriria tondu niguo Ngai reke ndukanegarure mundu wa Ngai na kihoro cio tore thiini waku
tondu mundu onegarura gitumi kia egarure ni tondu hindiria arathirwo ni agatuika munabii thiini wa bururi wa Isiraeli ni athire handu mandiko magatiriri ni athire handu agika maundu maria matakenagia Jehova Ngai na kigaruruka na riria agarurukire makiuranwo na Ngai na riria monanirwo na Ngai riu nikio kiratuma aigue thithi nikio kiratuma aigue guoya wa guthii hari mundu wa Ngai no ni atiriri roho wa Ngai wari o thiini wa Ahija na roho wa Ngai ndagia na kuhitha Ahija maundu maria mutumia wa Jeroboam abangite na maundu maria mutumia wa Jeroboam egarurite namo Ngai tu aroturathima na arotwika wega ndienda atiriri mundu wa Ngai kaba tuikare thiini wa Ngai kaba tuikare turikirite nigetha tutikehithirwo tondu maroho makwigarura thiku ici ni maingihite andu ni megarura no ririkane mundu wa Ngai mundu egaruraga nigetha eteithie mundu wothe ore egaruraga naguo ndegaruraga nigetha athie hathara mundu wothe agegeria kwigarura ageragia kwigarura nigetha eteithie no ni atiriri mundu wa Ngai roho wa Ngai no yo tagarurukaga amen na Ngai ndagarurukaga ritwa ria Ngai rirogocwo Ngai tu ndagarurukaga na wehoka Ngai nduri hindi urigaruruka nituthie na mbere na ndumiriri na no irathie na mbere na guka ni tondu wa Ngai Bishop giana weekend njega tuonane Monday Ngai enda ni Jerry kanitha wa Njata TV urotura thank you Ngai toro kurathima na ro gwika wega na kanitha wa Njata TV uthie na mbere gutura ni tondu wa Ngai ndenda kuhe rwimbo rumwe nigetha twarikia rwimbo ruru tuingire thiini wa ihoya na tuge hari hothe uragarurukite mundu wa Ngai riu cokerera Ngai we uragarurukite na njira uragarurukite nginya meciini andu ni maragaruranira maundu ukagaruruka na njira eno ngihiko yaku akigerwa na njira uramenya uragarurukite nayo o muthi riu cokerera Ngai na ngoro yaku yothe cokerera Ngai na meciria maku mothe mawira maria unarutaga kio ti mawira mega ni mawira wegarurire na ndu meciria urutaga wira mwega umuthi cokerera Ngai tondu ni Ngai wa ihinda ringi reke tuigwe rwimbo hanini na tukiigwa rwimbo mundu wa Ngai tuingire thiini wa ihoya ritu ria muthenya wa umuthi karibu Thank you Sarah Keminyi tondu wa rwimbo rwega ndumiriri tena mbere guka nyingi am Daniel Nyaga from Kutus musakuthi ciugo ciaku ni ciheaga hinya o muthenya ni tondu Ngai ni munene ritwa ria Ngai rirogocwo ni ndumiriri nyingi andu a Ngai ithiete na mbere igiukaga na Ngai tu aromurathima na aromwika wega na arogia na ihinda ria kurithia ngoro cianyu reke ndike ndumiriri ciothe na ngirikia nigetha ihinda riakwa no indengete mwathani agocwo ni wa miri kuma na nyuki hoera irigithathiri yakwa agaruruke ari form 4 ni aregete Ngai arogarura mwana ni ndumite message ni undumire message nyingi pio na Ngai aroteithia mwana ucio agaruruke ni tondu wa mwathani mama ithira agocwo Ngai mama ithira kuma Ruiru Ngai ateithie Ngai atuteithie niko Njata TV Dani thank you nyina ithira Ngai arokurathima na arogwika wega Bishop Ogiena thank you ashirika Ngai Ngai amurathime wakabuyo na uranjira ngie na weekend njega na ya kirathimo thank you Bishop giana weekend njega ya kirathimo Sunday Gladys thank you geithia ciakwa kuri ashirika a kanitha wa Njata TV na kanitha wa Gladys kuri Captain Bwadira kanitha ashirika kanit kekedira kanitha wa kanit hani Gladys wa Captain Bwa Ngai akurathime na gwike wega Ngai toro murathima na aromwika wega arokiria gwika ngoro cianyu maundu mathana ma utugi na hatiri undu ungi riu ndorete kumira ihinda yakwa ni guthirithie tari ndengeretie ni tondu uguo niguo kuri nguga Ngai toro murathima na aromwika wega na nguga wega wa Ngai urotuigana maundu-ini mothe ni tondu kiugo kia Ngai kina hinya na kina thai ona ikodi na thoma message yaku mundu wa Ngai ndekera ni tondu ihinda riakwa no rindengeretie na ni ndenda tuge na ihoya na inyi andu akuria murera coffee Ngai wa murathima ino timu yothe ihoterete ati andu amurera coffee muhoterete muikamarikara kanitha-ini wa Njata TV Ngai aro murathima mwina asha mageni yitagwo nyina ashikuku wothe ni urothia yukagiria ciriko kirai Ngai amurathime na mwike wega na ikuru Ngai amurathime ni uria mwikite maundu ma utugi na maundu ma magegania ni tondu mwarahukite nginya andu itoe kuria mureita kuria ndira kundu gutiganite bururi wothe kundu gutiganite thengi ni tondu waria njitikirikite tinie
nĩ Ngai ũtũmĩte njĩtĩkĩrĩke na Ngai tu arogocwo. Na ndona ikuru mũndũ kũnyonera mam nyina wa Rahabu amũngeithirie na mwĩre kanitha wa Njata TV no ũrathiĩ na mbere. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ mũcirika wa hinya mũno, nĩ silent listener, athikagĩrĩria ũguo akaigua kiugo kĩu agagĩtambia agagĩkĩra thĩinĩ wa WhatsApp na kũrĩa kũngĩ. Nguga Ngai toro mũrathima. DK Ngai akũrathime na gwĩke wega harĩa hothe ũrarahũkĩra na kanitha wa Njata TV. Wega wa Ngai ũrotũigana na kĩrathimo kĩroge hamwe na ithuĩ. Ngwenda tũhoe tondũ mũndũ wa Ngai ihinda no rĩndengeretie na ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩka. Rĩu no kũhoya tũkũhoya twĩre Ngai roho wa kwĩgarũra reke ũthenge thĩinĩ witũ tũikare tũrĩa Ngai arenda. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwĩra nĩ wega Mwathani. We nĩwe watũmĩte Ahija arathire Jeroboamu na akĩmwĩra nĩ agatuĩka mũnabii, na hĩndĩ ĩrĩa atuĩkire mũnabii agĩka maũndũ marĩa matarĩ ma gũgũkenia. No nĩ atĩ nĩ kwarũmĩrĩire thĩna ũngĩ Jehova Ngai hĩndĩ ĩrĩa mwana wake arwarire na akĩra mũtumia wake garũre nĩgetha athiĩ agatuĩrie kĩrĩra harĩ o mũnabii ũrĩa wamwĩrĩte nĩ agatuĩka mũthamaki. No nĩ atĩrĩrĩ ndakũgoca tondũ roho waku Ngai ndwathengeire Ahija o ũrĩa Ahija arĩ na hinya akĩratha atĩ Jeroboamu nĩ agatuĩka mũthamaki. Ũguo noguo Ahija arĩ na hinya ona rĩrĩa okire gũtuĩrio kĩrĩra. Matukũ-inĩ ma tũrĩ Mwathani twĩgarũrĩte na njĩra nyingĩ. Ndagũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo wa Nazarethi na ũkorwo Jehova watũcokia wega-inĩ waku. Andũ nĩ megarũrĩte na njĩra nyingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ ndaria roho waku Mwathani, ndaria Jehova Ngai kwĩkinya nĩ kũgarũrũka reke tũgarũrũke tũke na kũrĩ we. Kwĩkinya nĩ kũgarũrũka reke tũgarũrũke tũgwathĩkĩre. Kwĩkinya nĩ kũgarũrũka reke tũgarũrũke tũtuĩke athingu. Kwĩkinya nĩ kũgarũrũka reke tũgarũrũke tũtuĩke agwĩtĩkĩrĩka nĩwe. Kwĩkinya nĩ kũgarũrũka reke tũgarũrũke tũtuĩke agũgũtungatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. No reke tũtikagarũrũke tũthiĩ maũndũ-inĩ marĩa matangĩgũkenia. Reke tũtikagarũrũke tũthiĩ maũndũ-inĩ marĩa matangĩkũgocithia. Ona ciana citũ iria igarũrũkĩte ikaingĩra maũndũ-inĩ Mwathani, ũmũthĩ nĩ twahoya nĩgetha ũmagarũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo wa Nazarethi. Ona athuri arĩa magarũrũkĩte Jehova Ngai, ũmũthĩ nĩ ndahoya nĩgetha ũmagarũre. Atumia arĩa magarũrũkĩte Mwathani makarekia ngwatanĩro ya kĩambĩrĩria, ũmũthĩ nĩ ndahoya nĩgetha ũmagarũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Jehova Ngai we ũtũraga muoyo kũrĩ andũ marĩkanĩire irĩko na rĩu amwe nĩ magarũrũkire. Mwathani nĩ ndahoya roho waku agĩe hamwe nao na nĩgetha Jehova kũgĩe wendo na ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo. Ndagũtĩa na ndakũnenagia nĩ tondũ wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ amu ũkĩharĩria nĩgetha gĩtũkinyĩrĩre o ũguo tũrĩ. Jehova Ngai kĩroteithia ngoro nyingĩ, kĩroguna mĩoyo mĩingĩ, gĩũkĩkĩre muoyo gĩtambũrũke kũraihu, gĩteithia andũ aingĩ magarũrũke magũcokerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Andũ marerera andũ nĩ mekũmateithia, andũ marerera andũ nĩ mekũmanyitĩrĩra, no rĩrĩa makinyire thĩinĩ wa itĩ makĩgarũrũka Jehova ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Rĩu Jehova Ngai reke kwagĩa andũ mekũgarũrũka na ũndũ wa gwĩtĩĩa na gwĩtũgĩria. Reke kũgĩa na kũgarũrũka gwa kwĩnyihia na kwenda gũtungatĩra andũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Weka ũguo Jehova Ngai mwega na mũiguatha, tũrathimĩre studio ya Njata TV rũcinĩ rwa ũmũthĩ na tabarĩra ciothe igũthiĩ na mbere Jehova Ngai cirwetĩkĩrĩka na irorathimwo nĩwe Ngai. Hamwe na weekend tũrogĩa na weekend njega. Andũ arĩa megarũraga nĩ tondũ weekend nĩ yakinya Mwathani mateithie kumanagia na rĩu gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Weka ũguo Jehova Ngai ngumo na gũcina itoiro gũcokerera. Ndahoera kanitha wa Njata TV weekend njega na ya kĩrathimo, tũkonana Monday tũrĩithĩtio tũgitĩrĩtwo tũmenyereirwo nĩwe hamwe na Njata TV yothe na timu itũ yothe Mwathani tũrathime tũgitĩre tũmenyere hamwe na director itũ. Tũrogĩa na thayũ, tũrogĩa na wega waku, ũru wothe ũtũhingĩre no tũrũgamĩrie, tũrwetĩkĩrĩka gũkũ na kũraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu twana twacokia ngatho. Amen. Ngai twamũrathime na mwĩke wega. Njĩtagwo Bishop Paul Njoroge Kĩmani, ngĩkũhoera weekend njega na ya kĩrathimo. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ũngere twaranĩria nawe, namba yakwa ya thimũ nĩ 0721578887. Ketuge twĩ hamwe nawe naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendo wa Ngai na ũgwatanĩro Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe. Amen, amen, amen. Thayũ wa Ngai weekend njega.